Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda, na to migunda tu, ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda ria imarindi. Mwihaririei mugie na migunda mirathime ni Ngai. Ngai amurathime na mwike wega. Guku guothe murona nitukumwenderia o ploti ni 190. Aria meguka mbere andu 5 tukumahe na 150 offer. Aria twina guku muthi magurite mundu eka nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190. No aria meguka mbere ni 150. Namba cia thimu ni 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahura thimu namba iyo ni ukwaririo kana ni ukwaraniria na muiritu ugwitwo Salome Wambui. Ni eguguteithiriria kuma hau guthii na mbere nginya utigirirwo ni wanyita title deed yaku. Thank you. Mwiroreri na murumireri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukurumbuyagia tondu ona enio turumbuyagia riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai niyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church ni turagwikira free delivery o hari oriwe wagura mabuku maingi na thogora wa wholesale. Kuhoro makiria aranene na ithuĩ kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana utocerere kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akurathime na urore magukumia. Amen. Roro ni rũĩ rwa Sabaki na noyo wa Athi River. Neno ni Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha ni mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyo na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri.
nitwamukira mugunda kwa Murata wa Ngai Limited. Uhoro makiria tucerere kuria Ruiru Mebri Theophilus Plaza Murata wa Ngai Limited. Namba ya thimu 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waraniria na Salome. Karibuni sana. Asante. Uno ya Salome. Ule damu iragira tu kule Malindi. Ataito ni shiriko. Karibuni. Karibuni sana kwa kwa Murata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante. Ino ni Awalis Muigai wegwatire taito. Thank you so much. Itokena todo wa kuingia kiriko. Thank you muno. Ngai murathime. Amen. Ino ni Joel Karanja. Niwe wayo. Thank you muno ni gutwihokera. Thank you. Thank you. Richard niwe wayo. Yes, thank you. Thank you muno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wigwatire taito. Asante. Thank you muno. Nitwarekereria maundu mothe na ni marekia kwigwatira taito. Onawe ukawigwatire ng'ondo yaku guku kwa Murata wa Ngai Limited. O toria twamwireire kuria Malindi. Loti imwe 50 kwa 100. Ni ciringi 190 na woko utengerete ni igara ya 50. Ngai akurathime. Ndakugeithia we mwirori wa Theophilus TV o hamwe na Murata wa Ngai TV. Gikunyita ugeni nie Pastor Tito wa Bethi o hamwe na Bishop John Githire muthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaini kinya thaa 4 kuria tuli kuhagira tabarira ya nguru Ngai-ini utaukwo ni kigo kia Ngai tumenye kigo kia Ngai na njira ya wari umenye na ugie na ugi wa kigo kia Ngai. Karibu sana. Wakana ciahanda thaa 4 cia rucini thiini wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Tugitongorio ni Sami Nene na Efadha tukaruka na nyimbo cia kugoca Ngai. Cia mahoya na ngoro yakwa yothe ngaigĩthaithaĩ meciria-inĩ makwa ngoro-inĩ yakwa ndĩna ruo na mathaithana nĩ amu ituteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megie Ngai na njĩra ĩrĩa tutangĩhota gũtarĩria na ciugo. ũthingue wa airĩtu na ũtheru hamwe Roho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Maguta maria uitiriirio we wendaga utamburwo kana Ngai atamburwo ni undu wamo. Wendaga uagocwo, wendaga we mutuike ati we niwe hunjagia muno. Riu nie
no thiage handu ngenda gutambũrwo ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanĩkire, kwaya kuhoteka kanitha-inĩ waku kuri undu wahanĩkire, kwaya kuhoteka giikaro giaku kuri undu wahanĩkire, tondu wa kwaga kũrũgama mwanya-inĩ ũrĩa wĩ waku. Mwathani arogocwo. Tondu wa kwaga kumagara ugathaithane, tondu wa kwaga gwĩka ũndũ ũrĩa ũĩ mwega wa gwĩkwo, kwaya gũkorwo hena ũndũ wagirie kũhingia. Nĩ o wakana wona ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Nĩtũgie karĩko. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Ngai witũ arogocwo. Twambe twĩkĩre volume thĩ. Jesu kĩgongona kĩama aroneneha. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya nĩ ihinda ndaheo rĩngĩ rĩa gũkorwo ngĩingĩra ũtugi-inĩ wa Ngai na rĩa gũkorwo ngĩingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩgetha ndute wĩra ũrĩa Ngai witũ ahete. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũgĩthiĩ na mbere naguo kuma thaa 2 nginya thaa 4 ĩkoragwo arĩ repeat, na kuma thaa 4 nginya thaa 6 ngoragwo ndĩ live thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Mũrata wa Ngai, na Mũrata wa Ngai TV kũndũ guothe kũrĩa tũranyitĩkana. Oho no ngoragwo ndĩ live thĩinĩ wa YouTube channel yakwa, na ngagĩkena nĩ tondũ wa Ngai gũkorwo amenyereire na tũhete tũtarũ twa kumagaria rĩtwa rĩake. Mwathani arogocwo. We ũhana atĩa na watinda atĩa kũrĩa watinda? Githĩ tũtikiuma nawe mathaa ma rũcinĩ, na no tuma nawe mathaa ma mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na rĩu tũkĩrĩ o nawe. Githĩ ti gũkĩmathia tũrakĩmathia ũthiũ wa Ngai? Githĩ ti gũkwĩhoka tũrehoka hinya wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana? Ngagĩkena nĩwe nĩ tondũ wa gũkorwo wĩho, na ngakena nĩ gũkorwo nĩ ũmenyanĩte na Mwathani na nĩ ũiguĩte ngumo yake, na ũgakorwo ũthurĩtwo na ũkamũrwo ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Niĩ nani ngakorwo ndĩhokekete, ngathurwo na ngamũrwo ũthamaki-inĩ wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ moigaga twĩkĩre status-inĩ nĩgetha mahote gwĩka atĩ kuma hau, tondũ nĩ njũĩ maũndũ rĩngĩ nĩ mathiaga magaikara me upside down, no Ngai akĩrĩ o mwega. Bwana asifiwe sana. Nĩ hega rĩu hau, ũguo andũ nĩ megũkorwo marĩ hau ũguo, na hau nĩ hegũkorwo hena ũteithio. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tuma nawe mathaa ma mũthenya, na rĩu tũrĩ o nawe mathaa-inĩ maya ma ũtukũ, twĩ live thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV na thĩinĩ wa Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Na nĩ njũĩ nawe wĩna thayũ, we ũtari atĩa na ũhana atĩa. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa kwaranĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩgetha tũnyitanĩrĩre na tũthome kiugo kĩa Ngai hamwe, tũhĩganie hamwe, nĩgetha tũkorwo tũnyitanĩire wega, na tũkorwo tũgĩtwarana wega, na tũkorwo tũkĩrutana wega, tũkerana gathondeka yaku wega thũmbĩ. Tũtirĩ haha nĩ tondũ wa kũgemereria maũndũ ma thĩ, no twĩ haha nĩ tondũ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũratungata Ngai ũyũ nĩ tondũ nĩ tũmwendete, na tũtirĩ haha nĩ tondũ wa kanitha fulani, tũtirĩ haha nĩ tondũ wa andũ fulani, tũtirĩ haha nĩgetha tũtemie andũ fulani, tũhutie andũ fulani, twĩ haha tũhutie mawaganu, twĩ haha tũhutie ũhoi wa mĩhianano na tũregane naguo, twĩ haha tũhutie kũregana na mĩaki ya kũngĩ,
turugamie mwaki uria wi witu na uria tui kihumo kiaguo na uria tui haria umite na haria ukinyite. Mwathani arogocwo. Na hatari mundu ungiuka oimite na njira oke atwire una nona. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ngai ni aritha. Ngwenda tuhoe nigetha unjire atiriri, we wi mwena uriku na uranyitukiria wi mwena uriku, na unjire atiriri tukinyite thiini wa ibuku ria Ezekieli cigana na nginya hau tukinyite utaukitwo atia. Tondu kuma Ezekieli 4:5 guthii uguo 6 ni gikundi mwanya. Ndi kana nguhũthĩra gikundi mwanya, ni uhoro mwanya, hena uhoro utiganite na ni guthii gicenjagia otorenda na mutariria. Tukiuma ibuku ria mundu gwitwo Jeremia, kuma ha nginya haha araria uhoro muna, kuma ha nginya haha araria uhoro muna, kuma ha nginya haha araria uhoro muna. Na ni njui Ngai ni egututeithia na Ngai witu ni egutuhotanira. Rekei tuhoe nigetha turanie twirane na ndiramenya Ngai witu ni mwihokeku. Ngai muigua tha, Ngai mwega na mutugi, ni ndakwenyihiria muno na ni ndakwambararia muno na ni ndagutia muno. We wi Ngai uri utumaga twathikire kiugo giaku, wi Ngai uri utumaga twathikagira mugambo waku tondu ni mutheru, twathikagira mugambo waku tondu ni waku Ngai, twathikagira kiugo giaku tondu ni kinene tawe. Jesu kigongona githeru, ndahoya gutherio na kwamurwo niwe. Ndahoya ugitiri waku Mwathani, ugitire na ugitiri uria umaga guoko-ini gwaku Ngai kigongona kia matu-ini. Gitira kigongona giki Jesu kigongona kia ma, no gitire tutaru tutu utunengerete Theophilus TV na Murata wa Ngai TV ona YouTube Mwathani. Ngai wakwa Mwathani wakwa ona mitambo ya Jambo Radio. Tutu ni tutaru turia tunengerete twakumagaria ngumo yaku. Ndakuhoya Ngai kigongona githeru, witikire gukorwo wi Ngai witu, witikire gukorwo uri uhotani witu na witikire gukorwo uri hinya witu. Twahoya utuhe ugi Ngai, ndahoya undirikane torio ririkanaga andu aria wendete. Ririkana athuria ya Mwathani na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Turirikane twi wira-ini waku Ngai, ndukananyume muoyo wa tene na tene, ndukanoime kirindi giki kinyumite thutha muoyo wa tene na tene. Guku thi ni tugukararia mibango yothe ya muhuro wa riua, ni tugukararia mibango ya Saitani, ni tugukararia mibango ya ndamathia, ni tugukararia gwokia miaki ya kungi igongona-ini citu, ona yarehwo ni ciana kana yarehwo ni atumia kana yarehwo ni athuri, ni tukumikararia na tutikumitikia thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai kigongona kia matu-ini, ritwa riaku rirotugira na ritwa riaku rironeneha muno, ritwa riaku rirogocwo na ritwa riaku rirwambarara muno. Twi moko-ini maku tugikwira we niwe Ngai witu, na we niwe gikeno gitu, na we niwe thayu witu. Twatheria njira citu Ngai nigetha ucigerere tu, o ta uria Isaia aritie uhoro wa njira ya gitwari. Ngai twi moko-ini maku, twi urutani-ini waku, kiugo ni giaku, tuhe ugi na umenyo na utauku, no reke turutwo na tuthomithio ni murutani munene witu. Murutani witu munene ni Roho Mutheru wa Ngai, ti mundu wina mwiri na thakame. Murutani witu na mutauri wa kiugo giki ni Roho Mutheru wa Ngai. Niwe twahe mwanya uyu, niwe twahe ihinda riri, niwe twahe mweke uyu nigetha turute na tuthomithie. Ni tuguthikiriria Roho Mutheru wa Ngai, ni tugugwathikira, ni tuguthikiriria mugambo waku thiini wa ritwa ria Jesu. Ndaria kirathimo kuri aria mari mabururi ma kuraihu, ona aria mari thiini wa bururi wa Kenya, aria mari matura ma kuraihu na gukuhi. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndaria kirathimo iguru riao. Tutongorie Mwathani, tuiguirire tha Ngai, igwirira kigongona giki tha na unjiguirire tha Mwathani. Ndukareke ritwa ria kigongona giki rithario kana rithengio. Ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya. Ni thengio ni tondu niwe uheanite wira uyu. Reke ngurutire uria Ngai kigongona kia mokwenda na ngutiithie na ngugocithie. We uiguaga mathaithana, we ugite arume mahoe mambararitie moko mao na iguru. Ritwa riaku rirwambarara, ritwa riaku rirwoneneha, ritwa riaku rirogocwo. Wi Ngai hamwe na ithuĩ, wi Ngai hamwe na kigongona giki.
tukiambiriria utungata wa muthenya wa umuthi ni kwenda kwaraniria na andu aya aku huthira tu ta kindu giaku kia wira ureke thikiririo na njiguo hebeba na uhe gwitikirika utungata-ini uria uhete mwathani na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda na to migunda tu ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda iria i Malindi. Mwihaririei mugie na migunda mirathime ni Ngai. Ngai amurathime na mwikega guku guothe murona ni tukumwenderia o ploti ni 190. Aria meguka mbere andu 5 tukumahe na 150 offer. Aria twina guku muthi magurite mundu eka nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 180. No aria meguka mbere ni 150. Namba cia thimu ni 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahura thimu namba iyo ni ukwaririo kana ni ukwaraniria na muiritu ugwitwo Salome Wambui. Ni eguguteithiriria kuma hau guthii na mbere nginya utigirirwo ni wanyita title deed yaku. Thank you. Mwiroreri Hallelujah. Mwathani Ngai witu arogocwo muno na Ngai witu aroneneha muno na Ngai witu ni mutugi muno muno maundu-ini mothe. We watinda atia kuria watinda? Ni watinda umenyereirwo ni Mwathani? Ni watinda wina thayu wa Ngai? Na ni watinda utongoretio ni kiugo giki kia muriithi mwega, kiugo giki kia Ngai witu? Ni gwiciragia uhoro wa muriithi uria umenyagirira ruru, na ngeciria uhoro wa muriithi uria utamenyagirira ruru. Ndona othe ritwa no ariithi tofauti ni iriithirio uria rihana. Niguonaga ari wega umenye we umite muriithi uriku thutha, no menye we umite uthutha, tondu uriithi ni wa mithemba mingi.
andũ a Ngai a tene, anabii arĩa marĩ kuo mbere itũ nĩ makinyanagĩria rũũru na nĩ matigagĩrĩra rũũru nĩ rwagacĩra, nĩ matigagĩrĩra wĩra nĩ maruta na watuĩka complete. No ithuĩ mahinda maya nĩ tũratigĩra rũũru rwa Kristo gatagatĩ, tũkona kaba kũrĩa na kũnyua, kaba kwĩhumba, kaba ngumo na maũndũ ma thĩ, ona kaba gwetha shortcut. No matiageragĩra tũcĩra twa mĩkĩra tũrĩa tũtarĩ tũtũgũte, tũrĩa twarĩtio ũhoro watuo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremia 18, Jeremia 18. Ngona Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma andũ magĩre mĩaki ya kũngĩ no kũgerera tũcĩra tũu tũtarĩ tũtũgũte, tũcĩra tũihũrĩte cong'e, tũcĩra tũihũrĩte mĩigua, tũcĩra tũihũrĩte mathĩna ma mĩthemba mĩingĩ. Na tũcĩra tũu tũragerwo nĩgetha andũ makinye narua, nĩgetha andũ hihi mahotane, na nĩgetha andũ mahote kuona rĩngĩ gĩa gũkĩrĩa na gĩa gũkĩnyua. Arĩithi arĩa maragerera tũcĩra tũtũ no arĩithi, na tũmetagwo arĩithi. Nĩ kũrĩ arĩithi angĩ nao mena ruo mũno na wĩra wa Ngai. Na ũrĩithi ũcio nĩguo ingĩenda gũkũgaithĩria na ũkorwo wĩ thĩinĩ waku, ũkorwo wĩna ruo na wĩra wa Ngai, ũkorwo ndũngĩendia ũrigithathi ta ũrĩa wendirio nĩ Esaũ. Ũrigithathi wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church ndũngĩgũrĩka, tondũ ti niĩ ndĩwendetie. Mwathani arogocwo. Ũrigithathi wa kĩgongona gĩa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV ndũngĩgũrĩka. Nĩngwĩciragia ũhoro wa wendia na ũgũri wa ũrigithathi. Ngona Judasi endirie ũrigithathi wa Ngai, no mbeca icio itiarĩ na kĩguni na itiarĩ na kĩene mũtũrĩre-inĩ wake, tondũ ona ndacihũthĩrire. Acokirie mbeca icio na agĩthiĩ agĩciharagania kũu kanitha-inĩ kana kũu hekarũ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rekei tũthaithane mũno na tũhoe mũno, tondũ nĩ kũrĩ andũ mathiĩte na ngungo nĩgetha mendie ũrigithathi ũyũ, tondũ nĩ ũturĩte andũ aingĩ mũno ũrigithathi ũyũ. Onawe nĩ kũrĩ andũ maragwethera kanya kega na kaiganu na kagĩrĩru ga kwendia ũrigithathi wa ũhonokio waku, na wendio ũrigithathi-inĩ ndwendagio mbeca cikiene. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Ũrigithathi rĩngĩ nĩ umaga mbakũri ya ndengũ na kĩenyũ gĩa cabaci, to rĩngĩ ona no wage kũnina cabaci ng'ima. Ũrigithathi wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ wendirio thendi 30. Bwana asifiwe sana. Ũrigithathi wa iroto na cioneki nyũmba-inĩ ya Jakubu wendeirio Aishumaeli. Ngai arokũhe ũũgĩ na arokũhe ũtaũku atĩ nĩ igongona ici ciĩhĩtĩirio nĩgetha ũrigithathi wendio, nĩ makanitha mehĩtĩirwo nĩgetha ũrigithathi wendio. Nake mũgũri nĩ eharĩirie kũnũha na kwananga, tondũ nĩoĩ ona fedha ĩrĩa ũkũnengerwo ndĩgũteithia, ona fedha ĩrĩa kuma ho ndĩngĩgũteithia na ndĩngĩgwaka. Nĩ fedha ya kũharagania na ya kũgũra ithaka cia thakame. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ ũrigithathi wa makanitha nĩ mũneane, ũrigithathi wa igongona nĩ mũneane.
Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha tondũ gũtirĩ andũ marahota kũhithania ta andũ arĩa mena ruo na ũrigithathi, na nĩgetha ũrigithathi wendio nĩ ũiru ũgĩaga ho. Ta rĩu ũrigithathi wa kĩgongona gĩa Theophilus TV ũngĩendio nĩ tondũ wa ũiru. Ũrigithathi wa kĩgongona kĩa Mũrata wa Ngai TV ũngĩendio nĩ tondũ wa ũiru. Ũrigithathi wa kĩgongona gĩa Theophilus Church heanaga example na indo iria ndĩnacio iria Ngai andathimĩte nacio ũngĩendio nĩ tondũ wa ũiru. No mwendia wa ũrigithathi ũyũ ti mbeca ciĩkĩene angĩona. Ũhonokio waku nĩguo ũrigithathi, na ũngĩendio we mbeca baribari nĩ tondũ wa ũiru. Mwathani Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha na atũhe ũũgĩ nĩgetha ũrigithathi witũ ndũkae kwendio. Na nĩkĩo kĩratũma wone andũ makĩenda kũruta mĩaki ya kũngĩ mamĩrehe kĩgongona-inĩ, tondũ nĩ ũrigithathi marenda kwendia na nĩ ũrigithathi marenda kũgaya. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ aronyitĩrĩra wĩra wake tondũ ũrigithathi nĩ ũbangĩirwo ũrĩa ũkũninwo. Ũrigithathi nĩ ũbangĩirwo ũrĩa ũgũthengio. No nawe nĩ ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ na nĩ ihinda rĩa gwĩtana ariũ na arĩ ithe witũ nĩgetha tũrege na ũrigithathi ũrĩa wĩ witũ. Ũrege na ũrigithathi ũrĩa wĩ waku na niĩ ndege na ũrigithathi ũrĩa wĩ wakwa, na njuge nĩ ndarega na niĩ ndikwendia ũrigithathi. Ndikwenderia andũ ũrigithathi, ndikwenderia itonga ũrigithathi, ndikwenderia madagĩtarĩ na maprofesa na arimũ na arutani ũrigithathi, tondũ nĩ ũrigithathi ũteng'eranĩtio naguo. Na nĩkĩo kuona Judasi ateng'eranĩrie na ũrigithathi wa ũhonokio, ũrigithathi wa kũriũkania, ũrigithathi wa kũhonania, ũrigithathi wa kũhunjia ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Judasi akĩigua ũiru, akĩmenya ũrigithathi ũyũ no ndĩwendirie ume thendi 30, ti hĩndĩ ũrigithathi wambia gũteng'eranio naguo. Ona nĩ gacai tu na kandathi na gasausage ũrigithathi ũgathiĩ. Na nĩ kũrĩ angĩ marendia ũrigithathi mĩĩrĩ yao. Okorwo nĩ mũtumia akendia ũrigithathi mwĩrĩ wake, okorwo nĩ mũthuri akendia ũrigithathi mwĩrĩ wake. Ngai nĩ agũteithie na Ngai andeithie ariũ na arĩ ithe witũ tũtikae kwendia ũhonokio mbeca baribari, tũtikae kwendia igongona cia Ngai, tũcirekererie ciakio mĩaki ya kũngĩ tondũ nĩ twendetie ũrigithathi. Esau akũranire ũrigithathi nĩ ũthire rĩrĩa erirwo gũtirĩ kĩrathimo kĩngĩ. Nginya ona na gatoragia ithe kaĩ gũtarĩ kĩrathimo kĩngĩ kĩigĩtwo ndiro. Menyererai ũrigithathi ũrĩa mũrĩ thĩinĩ waguo. Na ũrigithathi witũ nĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church na Theophilus TV. Ũyũ nĩguo ũrigithathi wa kiugo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũmenyerera inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo na mũkehokerwo wĩra, inyuĩ mũthurĩtwo na mũgathambio na mũgatherio na thakame ya Jesu Kristo. Angĩkorwo ndũrĩ haha nĩ tondũ wa hinda na jenda, wĩ haha nĩ ũndũ wa kũmathia kiugo kĩa Ngai, wĩ haha nĩ ũndũ wa ũthamaki wa Ngai. Ũngĩkorwo ndũrĩ haha nĩ tondũ wa rũitho, nĩ tondũ wa rũmena, nĩ tondũ wa rũthũũro, angĩkorwo wĩ haha nĩ tondũ wa ũthamaki wa Ngai, menyerera ũrigithathi. No arĩa me haha nĩ tondũ wa hinda na jenda, no marĩthiĩ, no marĩnoga, tondũ kĩrĩa marendaga nĩ maragire. Ũngĩthiĩ kũmathia wage ndwagaga kũinũka atĩ tondũ nĩ wagire. Ũguo arĩa mokĩte kũmathia kiugo kĩa Ngai nĩ megũkĩamũkĩra.
aria mokite kumathia utugi wa Ngai ni mekuwona ariu na ari ithe witu na aria mokite kuigua mugambo wa Jesu Kristo ni mekuigua na mawathikire na mone Ngai uyu na maitho. Andu othe o haria mundu ari mundu ni igua iganire ni tondu wa Mwathani no menye urigithathi uria winaguo ni uracario no uracario muthenya no tuku urigithathi ucio uracario muthenya no tuku. Bwana asifiwe sana. No we niwe ungineana urigithathi na we niwe ungituma urigithathi uthie. Ndukendie uhonokio waku kindu gia guthira. Ndukendie kigongona kia Ngai kindu gia guthira. Ndukendie wira wa Ngai kwendo nene tu na gutongorio ni mwitio na kwaga gwathika, kwenda kunina tu na kwenda kuhatiriria. Tondu icio ni indo igiri iria iyite andu muno. Andu kwenda gukorwo no maraiguika kwihindire kinya ni urikira kwihindire kinya thumbi no ndinayo irutwo mutwe uyu na ikirwo handu hangi na ni ngakena thumbi no nikirutwo mutwe wakwa ikirwo mwana wakwa wa kiroho kana na kaguka kana gacucu. Njugage ucio wira ni ithuĩ twambĩrĩirie ona kĩoigage nĩ kũrĩ maguka mambĩrĩirie wĩra ũyũ, nĩ kũrĩ maithe maitũ marĩa mambĩrĩirie wĩra ũyũ na magatũhoyagĩra wega. Twĩ muoyo tukahoyagĩrwo wega, tukuĩte rũciaro rwitũ rũkahoyagĩrwo wega, tondũ ithuĩ tũtikĩhoyagĩra arĩa aku atĩ nĩ ũndũ wa arĩa mathire tene ũmahe Mwathani thayũ na gĩkeno. Ithuĩ tũhoyagĩra arĩa me muoyo tondũ ithuĩ tũtirĩ andũ a kwarahũra ngomi. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gĩkuũ kĩrĩa twambararagia mũno no kĩa mũrũ wa Ngai, tondũ akuire na akĩriũka. Judasi ecirĩtie nĩ ahotana mbeca-inĩ, agĩkora gũkuirwo na kwariũkwo na akĩaicua-inĩ kwa ngoma. Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩharĩirie kwendia ũrigithathi waku? We nĩ wĩharĩirie kwaga kwendia ũrigithathi waku? Wĩharĩirie atĩa? Ũrigithathi ũyũ githĩ tiguo ũgũthomithĩtie kiugo kĩa Ngai? Githĩ tiguo ũtũmĩte ũmenye nĩ kũrĩ muoyo na nĩ kũrĩ gĩkuũ? Wenda gũkĩũneana wakĩ? Nĩkĩ gĩatũma ũthethũke? Nĩkĩ gĩatũma ũthethũke? Ariũ na aarĩ a Ithe witũ mwathethũka nĩkĩ? Mwaga ngoro ya gũkirĩrĩria, mwaga ngoro ya gweterera, mwagĩa na ihenya rĩa ũtonga wa mũhuro wa riũa, mwagĩa na ihenya rĩa ngumo na gĩtĩo, tondũ mũtitigĩte ngumo na gĩtĩo ũbatithio-inĩ wa Ngai, tondũ itigagwo hau maĩ-inĩ magatherera. Ĩta njĩra andũ marũaga na wĩra wa Ngai nĩkĩ? Andũ makanagia andũ gwĩka maũndũ marĩa mega nĩkĩ? Tondũ wa kwendia ũrigithathi. Bwana asifiwe sana. Ũguo ariũ na aarĩ a Ithe witũ, gĩkeno gĩakwa na wendi wakwa nĩ ndũkendia kĩrĩa gĩ gĩaku. Ndũkendie kiugo kĩrĩa waiguire na kĩrĩa waiguĩrĩire kĩgongona gĩkĩ, na ndũkae kũgarũrwo meciria nĩ mũndũ. Niĩ ndikwĩgũmĩra, no nĩ ngũthiĩ na mbere na gũkwĩra na gũgũtaara. Wa kũigua nĩ aigue, wa kũnyita nĩ anyite, wa gũkararia nĩ akararie. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno
wĩkĩirwo nĩ Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na mũndũ wa kũũra no wa kũũra, mũndũ wa gwĩte no wa gwĩte, mũndũ wa kũnyararithia wĩra no wa kũnyararithia wĩra, mũndũ wa akani wa karemi, mũndũ wa kũhotithia Isiraeli no wa kũhotithia Isiraeli. Mũtikagĩe na mũkoroko wa nyama, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamũthaitha mũtikae kũgĩa na mũkoroko wa nyama, tondũ mũkwendio rigithathi. No nyite wega mũno. Mwagĩa na mũkoroko wa nyama na mũtirĩ mbeca cia kũgũra nyama, nĩ mũgũcietha na njĩra ya mawaganu. Mũtikagĩe na mũkoroko wa maũndũ ma thĩ. Mũtikagĩe na macindano marĩa marĩ kuo. Iyũrwo nĩ wega wa Ngai na mũiyũrwo nĩ kwĩnyihia na gwathĩkĩra Ngai. Na ndũngĩhota gwathĩkĩra Ngai ũtekũhota gwathĩkĩra mũndũ ũcio ũrona. Ndũngĩhota kwenda Ngai ũtahotete kwamba kwenda mũndũ wa itũũra rĩaku. Ndũngĩhota. Ndũngĩhota kwenda Ngai ũtendete mũrũ wa thoguo. No ũmuonaga atariĩ kĩrĩma no kona ndũngĩhota kũmwenda. No ũira gwaku ndũthengaga kanua-inĩ. Jehova Ngai arogũteithia. Jehova Ngai arokũririkana. Jehova ũyũ mwene ũhoti arokũnyita guoko arĩwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tigai gũtahwo meciria nĩ maũndũ marĩa marĩ ma gũthira. Tigai gũtahwo meciria nĩ ikeno cia maratathi. Tigai gũtahwo meciria nĩ maũndũ matarĩ na kĩguni. Tigai gũtahwo meciria mwendio rigithathi wanyu nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. O ndengũ tu cia haha Kitui, ndengũ cia haha Ikamba-inĩ nĩcio ciatũma wendio rigithathi Jakubu, Esau. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩra tha. Atĩ muimagarire mũthiĩ mũkoneke. Nĩ mũndũ mũhoro wĩhumbĩte nguo cia njũa. Tondũ nĩ umagarĩte no goka woro-inĩ umagarĩte gũke woneki. Nĩki ũrenda woro-inĩ ĩno? Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩrenda ũthamaki wa Ngai, ndĩrenda kiugo kĩa Ngai, ndĩrenda kũigua mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya na mũgambo wa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Na nĩ tondũ wa tha na kwĩhokeka kwa Ngai witũ, rekei tũrũmie kĩrĩra kĩa Ngai ũrĩa we. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rekei tũrũmie kĩrĩra kĩa Ngai wa Isiraeli, ariũ na arĩ a ithe witũ. Rekei tũrũmie kĩrĩra kĩa Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Rekei tũrũmie kĩrĩra kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Na ĩ yaku ĩgakoragwo barĩ, na ca yaku ĩgakoragwo barĩ ca. Na mũmenyerere kĩgongona kĩa Ngai nginya nyũmba-inĩ cianyu tondũ nĩ ikũingĩrwo na haha ũnyite na ũtaũkwo. Ũmenyerere kĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli tondũ atumia anyu nĩ mekũingĩrĩrwo nĩ ahoi mĩhianano. Athuri anyu nĩ mekũingĩrĩrwo, ciana cianyu nĩ ikũingĩrĩrwo, nĩgetha gũtigĩrĩrwo mwaki wa kũngĩ nĩ wakio. Mwaki wa gwaku wahota gũka na mũkaguo, mwaki wa kũngĩ. Mwaki wa kũngĩ wahota gũka na thoguo na maitũguo, kana na mũrũ kana na mwarĩ wa nyũkwa. Menyererai. Nyũmba cianyu nĩ iracario ũtukũ na mĩthenya na mũthenya. Itindo cianyu iria mũtindaga nĩ mũracario tondũ roho mũũru arĩ o wĩra-inĩ.
taririkana maandiko ma Ngai makiuga atĩ naguo roho ũcio mũũru warĩkia kuma thĩinĩ wa Saũlũ no wagirĩkaga wĩharĩirie kũgera ngero. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Roho ũrĩa woimire thĩinĩ wa Saũlũ wa kũũraga arĩithi, wa kũũraga na makanitha-inĩ na wa kũgera ngero andũ a Ngai, roho ũcio woima thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ agĩtuo Paũlũ, roho ũcio rĩera-inĩ no wagirĩkaga ũgĩetha handũ ha kwĩnyitĩrĩra wĩharĩirie kũgera ngero. Nĩ kũrĩ maroho me rĩera-inĩ na maretha harĩa mekũmba. Menyerera ndũkahingũre nyũmba yaku mũrango. Menyerera ndũkahingũre nyũmba yaku mũrango. Na wakorwo nĩ ũrĩ matũ ma kũigua ũnjigue na ũthikĩrĩrie wega. Na no ngena mũno ũngĩthikĩrĩrio na nĩnjiguĩre ho. Mwathani Ngai witũ arotũteithia. Tondũ roho mũũru no aragirĩka eharĩirie gwakia mĩaki ya kũngĩ igongona-inĩ citũ. No ombe harĩ mũkaguo, no ombe harĩ mũthuriguo, no ombe harĩ mũrũguo, na no ombe harĩ mwana waku. Gũtakĩrĩ ũndũ ũtangĩhota we ũtongoretio nĩ roho mũtheru wa Ngai. Githĩ Ngai tũiraingĩrio cia mĩhianano, Ngai cia tatu githĩ tũiraingĩrio mĩciĩ itũ nĩ ciana citũ? Githĩ to roho mũũru ũragirĩka wĩharĩirie kũgera ngero? Na maracorwo makĩmenyaga ti njega na magakũhe maandĩko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ariũ na arĩ ithe witũ ndũkamake nĩ kĩrĩa ũgũte kana kĩrĩa ũgũtiga. Makio nĩ ũthamaki ũrĩa wĩtĩtwo thĩinĩ waguo. Makio nĩ hinya ũrĩa wĩnaguo wa kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai, ũthamaki wa igũrũ. Ũthamaki ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgũcenjia kana ũgarũrũke. Ndũkareke ona hanini mwaki wa kũngĩ ũhĩtũkĩre moko-inĩ maku. Ndũkareke mwaki wa kũngĩ ũhĩtũkĩre moko-inĩ maku. Ndũkareke. Ndũkareke kĩgongona kĩa Ngai gĩthatĩre moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ nyũmba nime na no kũrĩ nyũmba ndathime. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Judasi Mũisikariota nĩ waiguire brother yake handũ. No wendire gwĩtania na Judasi Mũisikariota. We ũrenda gwĩtanio na majudasi ihinda rĩrĩ nĩkĩ? Arĩa marakunyanĩra wĩra wa Ngai. Githĩ ti kĩoho kĩohetwo na mĩhĩndo ĩtangĩtuĩka, no ĩtuirwo nĩ thakame ya gatũrũme. Niĩ ndingĩcenjia na ndingĩgarũrũka, na Ngai ũndeithie na matua makwa moime thutha ma kũrũĩrĩra wĩra waku, ma kwarĩrĩria kiugo gĩaku na kĩgongona gĩaku. Na ndikanahĩngĩcwo nĩ atumia atongu kana athĩni nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Na ndikanainamĩrĩre mbeca cia mũndũ. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ Ngai. Ndikanainamĩrĩre gĩthomo kĩa mũndũ kana igweta rĩa mũndũ. Kana tondũ mũndũ ena makanitha thĩ cia nanja, rĩu ũkainamĩrĩra mũndũ ena makanitha 5 bũrũri mũna, ena makanitha 4, ena makanitha 6. Inamĩrĩrai Ngai ũrĩa we. Ici kanitha ciothe nĩ ireharagana, no gĩkĩ kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ kĩreharagana. Gĩkĩ kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ kĩreharagana. Tigai kwendia ũrigithathi. Tigai kwendio honokio mbeca. Tigai kwendio honokio irio cia rwĩga rũmwe. Tigai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha.
Eni moi mutiriruo na kugurara kwa bare ya Yusufu ni moi muthondekaga no itheru ndirarikiri kumenya ni itheru andu makoragwo nario ni itheru andu makoragwo nario wira-ini wa Ngai ona wona andu makiario na woro-ini ni itheru andu ni matige itheru rekei tutige itheru na tutige wana no rimbo kigongona-ini kia Ngai na tutige ithako mukunyararwo ni thakame o mukiugaga muri amuoyo-ini mukunyararwo ni kiugo giki o mukiugaga muri ahonoki ona ningi wadire o muhonoki tondu matua mario twite ni mamosu matua mario ratua ni makwenda gukenia kirindi matua mario twite ni makwenda gukenia mundu wina mwiri na thakame uyu Ngai arotuiguirira tha na aroturirikana uyu mwene uhoti arokuhe ugi no menyo no tauku arutwo mwathani ni makinyire handu magikaria Jesu thi makimuria mwathani ithuĩ twatigire maundu maitu manene githĩ ti gukiuga ni matigite manyumba ta maya githĩ ti gukiuga ni matigite micii githĩ ti gukiuga ni matigite atumia na ciana ithuĩ twatigire maundu maitu manene ri tukarihwo ki magicokia no anja yacokirio icokia ihoreru Bwana asifiwe sana nikaba gutiga micii yothe na ciana ciothe na atumia othe ni tondu wothe makino tugi wa Ngai nikaba gutiga maundu manene ni tondu wothe maki wa Ngai nikaba kurwo ni kila kindu ni tondu wothe maki wa Ngai mwathani Ngai witu arokuiguirira tha na njiguirire tha eheria itheru wira-ini wa Ngai eheria ikumenyera tondu kiria kiho ni kumenyera mumenyerete ni kumenyera mumenyerete tigai kumenyera kiugo giki tigai kumenyera Ngai uria twitikitie inyue Agalatia aya ritu kai murogetwo no igithĩtinyo mwena uira wori githathi wa kigongona kia Ngai githĩtinyo mwena uira haria murutitwo ni wira uyu githĩtinyo mwena uira uria muruteirwo ni kigongona kia Ngai kai mwahana andu Agalatia aria Paulo erire inyue Agalatia aya ritu kai murogetwo no mwambiriirie na roho na riu murorete kurigia na mwiri Bwana asifiwe sana inyue Agalatia aya aritu kai murogetwo no Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku na Ngai teithia kanitha waku Ngai ruirira ngoro cia thuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana cia ngenge maruirire ni tondu wi Ngai maruirire ni tondu ni uri hinya na ni uri hoti ndukaguoyohio ni mundu ndukae kuintimidate ni mundu ni tondu wa uhonokio ndukae kwendia urigithathi waku ndukae gwakia mwaki waku ngi moko-ini ona ndukae kuunyita atireke ngunyitire gicinga giki uthio gwatie hari tigai na rikorwo mwataukwo na tono kanua tukoragwo nako tigani twataukwo mana ni twanyita woi no gukinyukia ni guteretha ta ngari kuri mbura gukinyukia ni guteretha ta ngari kuri mbura reke yaku ikorwo ni aria turi na woro-ini no yaku reke ikorwo ya woro-ini no Bwana asifiwe sana asa yaku igakorwo nisa ya woro-ini no ya kigongona-ini giki kia Ngai
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Niturathomire thiini wa ibuku ria Ezekieli 3 na turakinyia haria kamara-ini ka 23. Ezekieli 3 na turakinyia haria kamara-ini ka 23. Na nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa tũrarĩirio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa tũrarutirwo nĩ mũgambo wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Tareke tũtige gũthiĩ kũraihu ira tũrathomire atĩa. Nĩ mũĩ nginya roho wa memory nĩ ũthengetio thĩinĩ wanyu nĩ tondũ wa itherũ. Thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ makaoccupywo nĩ matũhũhũ. Ona tũtiraririkana kũrĩa tũkinyĩte, na tũtiraririkana kũrĩa tũrambĩrĩria, na Bwana asifiwe sana. Roho wa memory ũkaga thĩinĩ wanyu tondũ wa ithako na itherũ nginya meciria-inĩ. We maũndũ marĩa ũtariganagĩrwo nĩ harĩa tũmaũndũ twa mathekania tũkinyĩte YouTube-inĩ, nĩ harĩa tũcuku tũkinyĩte tũndũriganagĩrwo. Nĩ ũtwaranaga na tũrũgano twa njuku, no ndũtwaranaga na rũgano rwa thamaki wa matu-inĩ. Nĩ ũtwaranaga na tũrũgano twa andũ arĩa maratũrendi mũno, no rũgano rwa kiugo kĩa Ngai nĩ rwagĩirwo handũ nĩ matũhũhũ marĩa ndamathia yarehire thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tareke ngũcokerere hanini kuma raini ya 22 na 23 na 24. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na rĩrĩ ngĩcoka ngĩigua ta njigĩrĩirwo guoko kwa Jehova ndĩ o kũu, nake akĩnjĩra atĩrĩ, ũkĩra ũthiĩ ũrorete werũ ũrĩa mwaraganu, nakuo kũu nĩkuo ngarĩria nawe. Tũkĩaria ũhoro wa werũ ũyũ mwaraganu rĩ, ũraũkuire atĩa igũrũ rĩa ngwatanĩro yaku na Ngai? Ũraũkuire atĩa werũ ũyũ igũrũ rĩa ũtũũro waku na mũrĩithi mwega? Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 4 ũrĩa rĩarĩtie ũhoro wa werũ ũrĩa Jesu Kristo arĩ thĩinĩ waguo. Werũ ũcio mũndũ ũcio waingĩrio werũ-inĩ yarĩ preparation ya gũkuĩra kĩrĩndĩ. Tene ndakua mũrigo wa kĩrĩndĩ, na tondũ mĩĩrĩ ĩno nĩ nyotaga na ĩkahũta, to nginya ndĩe na to nginya nyue. Ũthamaki wa igũrũ ũkarutana no konania to mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo. Nĩ kũrĩ na kiugo kĩ hinya gũkĩra mũgate, nĩ kũrĩ na kiugo kĩ hinya gũkĩra maĩ, nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩngĩ kĩ hinya gũkĩra irio cia kũrĩa: kiugo kĩa Mwathani. Kiugo kĩa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Werũ-inĩ ũyũ mwaraganu rĩ, warĩirio atĩa nĩ Ngai? Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ maraigua ũiru, andũ mũciaranĩirwo nao no ngoro ya ũiru, andũ mwĩtanĩtio nao no ngoro ya ũiru, tondũ werũ waku nĩ mũthiru. Werũ waku nĩ mũthiru. Rĩrĩa ũrarĩ werũ-inĩ gũtirĩ mũndũ ũrarĩ na ũiru nawe. Rĩrĩa ũrarĩ werũ-inĩ na gũtirĩ mũndũ ũrateng'eranagia nawe. Rĩrĩa ũraiguaga mũgambo wa kũhanda kĩgongona gũtirĩ mũndũ mũrarĩ nake.
no thutha wa kuhanda wira wa Ngai no karugama uigu karahuka. Jesu thiko ya thiko 40 eweru-ini Saitani ndari na shughuli nake, no riria aroririe akiona mundu arorete gutobora, muru wa Ngai uria wi iguru muno arorete gutobora, akiambiria guthie kahora kahora atari mahindi ta muici wa utuku, na nginya ho akimwira akorwo we niwe muru wa Ngai ira mahiga ma matuike migata nigetha uri. Na wĩra-inĩ ũcio nĩerirwo nginya ũtonga nĩ Saitani, na Saitani ndĩrakũrire ndarĩ kĩndũ gĩake, ona nginya mbeca cia rent ndangĩona. Bwana asifiwe sana. He mũtumia ũthekirie mũno akĩnjĩra ndiretĩkirie ndĩ mũtongu tondũ nĩhotaga kũrĩha ceci ya kanjũ ndikani ciringi 25 kabanda-inĩ karĩa ngoragwo, na Saitani ndangĩhota kũrĩha. Ũndũ ũcio akũnjĩra ũndũ ũcio nĩũramũrutire ũndũ mũnene, na aretĩkia Ngai. Ngai nĩ mũnene, Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩnyamũkĩrĩte message nyingĩ mũno cia andũ mena maruo na mathĩna mangĩ matarathira. No nĩ harĩ mwanake ũmwe mũnyinyi njiguĩrĩire tha wa mĩaka 12 nĩguo anjĩrire, na anjĩra nĩwe wĩrorete na nĩwe wĩreraga. No aciari ake meho, no nĩ marĩ kawathe. Anjĩra ũrĩa oimĩrĩirwo nĩ ũtheri wa Ngai, na ũrĩa oimĩrĩirwo akĩarĩrio na mũgambo. Atĩ nĩatetagia Ngai, na nĩ mwana wa mĩaka 13, nĩatetagia Ngai nĩkĩ gĩatũmire aciari ake monje. Ngai akĩmũcokeria na mũgambo. Ndikwaria maũndũ maingĩ. Ngai akĩmũcokeria na kĩoneki, ũndũ ũrĩa ũmakirie mũno na wangenia mũno. Atĩ nĩoragia Ngai nĩkĩ gĩatũma ũreke thĩnĩkĩre moko-inĩ ma aciari akwa na ndingĩhota kũmekĩra ũndũ. No Ngai agĩcokia kĩũria kĩa mwanake ũcio kũrĩ ũrĩa tũkĩaririe na ũrĩa tũrĩkanĩire. Ona mwaga gũtungata Ngai, Ngai nĩ arĩ na matigari mategũtukania mĩhianano, mategũtukania Ngai wa igũrũ na mĩhianano. Ona mwakia mĩaki ya kũngĩ, kũrĩ na matigari mategwakia mĩaki ya kũngĩ. Bwana asifiwe sana. Waya gũkorwo nĩ wĩyũragia ta mwanake ũyũ, nĩkĩ gĩatũma ngerere ruo-inĩ rũrũ, nĩkĩ gĩatũma ngerere thĩna-inĩ ũyũ. Ngai egũkwarĩria arĩ o werũ-inĩ ũyũ mwaraganu, tondũ nĩ Ngai. Kamwana kau kanjĩrire gatirĩ kaga gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua, na ũndũ ũrĩa kamakaga nĩguo no gathomaga. Andũ a Ngai, kwĩna Ngai wĩkuo.
kwina Ngai wĩku. Anjirire niĩ ndirĩ ndaria na hunjia, na nĩ ndakanirio ndikarie na hunjia. Na ndigũkũhitha mũndũ wa Ngai, nĩguo kanjĩrire. Ndigũkũhitha, nĩngũgwetha ngwĩre ũrĩa Ngai arenda nani na mũtũrĩre wakwa, tondũ nĩmenyete ndũngĩũnũha wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩnina wĩra wa Ngai, na ndũkende kũmenya ngũmenyete atĩa, no nĩngĩkuonete TV-inĩ. Nĩ kũrĩ na andũ ete ariũ na ithe witũ, nawe nĩ ũhetwo chance ya gũtungata Ngai nono itherũ. Me thutha waku, rekei tũtige gũkua ũhonokio ũyũ na njĩra hũthũ. Rekei tũtige gũkua kĩgongona kĩa Ngai na njĩra hũthũ. Rekei tũtige kũmenyera wĩra ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkĩrothiĩ ũrorete werũ ũrĩa mwaraganu, nakuo kũu nĩkuo ngarĩria nawe. Ngai nĩekwaria nawe. Andũ aingĩ nĩmetĩkire mũno kũroterwo nĩ mapasta mao. Andũ aingĩ nĩmetĩkirie mũno kũroterwo nĩ mareverendi mao na maaposto mao. No ririkana, we wĩ mũndũ ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, wĩ mũndũ ũgũrĩtwo na thakame ya gatũrũme. Muoyo ti wa pasta wanyu, nĩ waku. Ũguo menyerera ngwatanĩro yaku na Ngai. Andũ aingĩ matũrĩte cioho-inĩ cia guoya nĩ tondũ wa gwĩtigĩra athĩnjĩri Ngai yao. Ekuga atĩa? Nĩguo no nĩ ndĩrathũkia kanitha. Guoya nĩguo gatũma wage muoyo wa tene na tene, na nĩguo ũtũrĩte na iherithia. Na ndĩrarĩkirie kũmenya guoya nĩ kĩgongona kĩngĩ gĩcokagia mũndũ na thutha, tondũ roho wa guoya ti wa Ngai witũ. Presence ya Ngai ndĩngĩcera harĩwe. Ũtwarania wa Ngai ndũngĩcera harĩwe ũgĩtongorio nĩ kĩgongona kĩa guoya. Ũhotani wa Ngai ndũngĩonekana harĩwe, tondũ guoya nĩ iherithia. Ũraherithio kĩ? Werũ-inĩ ũyũ mwaraganu rĩ, Ngai nĩarenda kwaria nawe. Werũ-inĩ ũyũ mwaraganu rĩ, Ngai nĩagũthikĩrĩirie. Nĩabatarĩtio nĩwe, nĩgetha mũndũ ũyũ wĩ thĩinĩ waku ũthenge, ũtongorio nĩ roho mũtheru wa Ngai. Mũndũ nĩguo wĩyendaga na nĩguo wĩciragia ũrĩa ũngĩnina mũrũ wa ithe wanyu kana mwarĩ wa ithe wanyu. Mũndũ nĩguo wĩhandaga no getĩĩa mũno, na mũndũ nĩguo wendaga gũtĩĩo. Mũndũ nĩguo wendaga kũinamĩrĩrwo. Mũndũ nĩguo wendaga kwambarario na kwambatĩrio mũno. Roho wa mwĩtĩo ndũkoragwo wĩ thĩinĩ wa roho mũtheru wa Ngai, ũkoragwo wĩ thĩinĩ wa mũndũ. Mũndũ na wĩ werũ-inĩ, ũrĩa werũ ũcio woka, eterera rũciũ tiguo gakorwo tariĩ.
no nĩ wakorwo na ũrutani wa hĩndĩ wahotanĩirwo. Nĩ tũraririe mũno ũhoro wa Daudi, na nĩ nyonire andũ makomentĩte mũno ũhoro wa inbox yakwa na magakĩaria wega, na ndũkanende kũganwo mũno atĩ nĩ marataũkirwo kwĩ hĩndĩ yarĩ ya Daudi kwĩyambararia na kwĩ hĩndĩ yarĩ ya Daudi kwĩnyihia. Ta wĩcirie ũhoro wa rĩrĩa mũrũ wa ithe witũ ũcio gwĩtwo Daudi oragithirie Uria, atũmĩirwo ũũ, akĩrwo nĩ harĩ mũndũ na arĩ mũtui cira na kĩhoto Daudi, one mwaganu arĩ mũtui cira na kĩhoto, ona ũraganĩte atuaga cira na kĩhoto. Na Daudi uririkania atunyanĩte agatunyana nginya mũtumia wa Nabali, no amuoire akua. Nabali akuire thutha wa thikũ 10 nĩ kwaga gũthikĩrĩria ũndũ ũrĩa erĩtwo nĩ Daudi eke. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wa bũrũri mũna kana thĩinĩ wa itũũra rĩna agĩkĩheo rũgano wega, warĩ mũtongu, warĩ na indo ciake, na no harĩ mũndũ thĩinĩ wa itũũra rĩu warĩ mũthĩni, arĩ na kabũrio kamwe tu. Kũrĩa kabũri gaka rĩ marĩanagĩra na mweneko. Daudi akĩnyita mũtwe, ndĩndũ akĩmenya rũgano rũu, hakiuga tua wĩtuĩre. Bwana asifiwe sana. Tua wĩtuĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, agĩgĩtua cira ũrĩa agĩtuire, coka kĩrwo we nĩwe. Haleluya. Hĩndĩ ĩno yarĩ ya kũrũgama ta jaji, jaji ũtarabatara mahaki. Mwathani arogocwo. Ti ta jaji arĩa mekuo rĩu matwaragĩrwo rĩngĩ mbeca na makũnia a thĩ cia nanja, ti a gũkũ Kenya. A gũkũ Kenya nĩ ahonoku. Bwana asifiwe sana. Matwaragĩrwo mbeca na makũnia, to ciagĩikio akaunti-inĩ nĩ igũkĩmenyeka na nĩ ũkũrio kũrĩa ciumĩte. Haya, akĩrũgama ta jaji ihinda rĩrĩ na agĩtua cira na kĩhoto. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa gũtua cira na kĩhoto. Tondũ thĩinĩ wa kiugo kĩu kĩa Ngai, Daudi nĩ atuire cira na kĩhoto. Jaji ũtekwamũkĩra mahaki, na arabu agĩtua cira arĩ jaji wĩna tha. Nĩ tondũ tũrarora ũhoro wa ũmũndũ, nĩkĩo tũrahutia mũrũ wa ithe witũ mũthamaki David, mũthamaki Daudi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩyo ngĩgĩũkĩra ngĩthiĩ o kũu werũ ũcio mwaraganu, na rĩrĩ riri wa Jehova ũkĩoneka ũrũgamĩte kuo. Ĩno riri wa Jehova ũrũgamĩte harĩa ũrĩ, wetereire o welcome ũke. Nĩ presence ya Ngai ndĩrĩ kũraihu nawe. Nĩ presence ya Ngai ndĩrĩ kũraihu naniĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ presence ya Ngai gĩtanda-inĩ kĩu ũhoyagĩra Ngai,
ĩ hau, riri wa Ngai wĩ hau, ũtorania wa Ngai wĩ hau. Ndũrathiĩ kũũmathia na kũrĩa nja. Riri ũyũ ũkĩoneka nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai, o ta ũrĩa wonekire rĩrĩa arĩ kũrĩa rũĩ-inĩ rwa Kebari. Naguo ũtorania wa Ngai ũkĩonekana na hinya wa Ngai ũkĩonekana. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na wona-rĩ, hau nĩho ũhoro ũrĩ. Niĩ na niĩ ngĩĩgũithia ngĩturumithia ũthiũ thĩ. Ĩ nĩ mũĩ tũtirenyihĩria presence ya Ngai. Ĩ nĩ mũĩ tũretĩĩra tũgetĩĩra nginya ũtugi wa Ngai. Ndikana nĩ tũkũnyitanĩra haha. Tũretĩĩra tũgetĩĩra nginya ũtugi wa Ngai. Tũretĩĩra tũgetĩĩra nginya ũũgĩ wa Ngai. No rĩrĩa mũrũ wa ithe witũ Ezekieli, o mũndũ wake wonire ũyũ-rĩ, ũyũ nĩ riri wa Ngai, ũyũ nĩ riri wa Jehova, woneka ũrũgamĩte haha. Riri ũyũ wa Jehova ngwĩka atĩa? No ndurithie maru makwa, ndurumithie ũthiũ thĩ, nĩgetha ndĩnyihĩrie riri ũyũ wa Ngai. Ithuĩ handũ ha gũturumithia mothiũ maitũ thĩ twĩnyihĩrie riri wa Ngai-rĩ, nĩ kwĩyambararia tũreyambararia. Nĩ gwĩtũgĩria tũretũgĩria. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone tũgĩthoma maandĩko matheru ma Ngai, athuri arĩa 24 na ciũmbe 4 iria i muoyo na araika arĩa marĩ igũrũ maturĩirie mũthamaki wa thamaki ndu, makiuga kũgocwo nĩwe, we nĩwe wagĩrĩire, tondũ nĩ riri wa Ngai monire ũrũgamĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ hinya wa Ngai monire ũrũgamĩte. Riri ũyũ wa Ngai ũrorũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ, hinya ũyũ wa Ngai ũrorũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na twaũkũrana tũwĩnyihĩrie, tũturie maru maitũ ma ngoro na ma mwĩrĩ, nĩgetha ũtorania wa Ngai wonekane, tũtikae kwĩyambararia nĩ tondũ wa riri wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha, atĩ akĩĩgũithia thĩ, agĩturumithia ũthiũ thĩ. Na turumithia ũthiũ thĩ-rĩ, ta thikĩrĩria Iũgĩra-inĩ ya 24 ũrĩa maandĩko maroiga. Nĩ arĩkia gũturumithia ũthiũ thĩ, nĩona ũcio nĩ riri wa Ngai ũrũgamĩte haha, nake nĩ aũtaũkwo na nĩ enyihia, nĩ aturia maru na aturumithia ũthiũ wake thĩ, hĩndĩ ĩyo roho wa Ngai akĩndonya thĩinĩ. Ũguo roho wa Ngai araga thĩinĩ witũ, tondũ tũtirenyihĩria nginya riri wa Ngai ũrĩa ũrũgamĩte mbere itũ. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndacereirwo nĩ araika Ngai ndĩ thĩ mũno kĩgongona-inĩ kĩa njatha-inĩ, ũrĩa mũndũ tu akoragwo arĩ thĩ, na ndarĩ mandry players-inĩ, to ti hĩndĩ wĩra ũyũ warutia gũthinĩkanio. Ndũgamĩte kĩgongona-inĩ ngira Ngai rĩu aya nĩ andũ aku na ngoro, gĩkĩ nĩ kĩrĩndĩ gĩaku, na ngoro ĩno yakwa ndĩrĩ na hinya, na ndirenda kwaria ndeto iria ciĩ rũrĩmĩ-inĩ, ndirenda kwaria ndeto iria wĩkĩrĩte ngoro-inĩ ĩno yakwa, kũgerera kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru.
ngigeria guteta na kunegena kigua ndahutio ndeciragia nĩ mũndũ wandehera maĩ ngĩrora ngĩona nĩ ndathekio mwena ũyũ ngĩrora ngĩona nĩ ndathekio mwena ũyũ ngĩigua mwĩrĩ ũcio nĩ wacenjio ngĩrwo tiwe ũrũgamaga mbere ya andũ nĩ niĩ nĩ ngũhũthagĩra ta kĩndũ gĩakwa kĩa wĩra. Bwana asifiwe sana. Na kĩgongona kĩa Ngai gĩgĩcenjia o rĩmwe. Ngĩgũithia thĩ ngĩturia maru ngĩra Ngai nĩ thengio. Ndikũmenyete ona ndĩ mũrangĩre, ndikũmenyete ona ndĩ mũgitĩre, no nĩ tũrathiĩ na tũkoimĩrĩrwo nĩ araika Ngai tũkegũtha gĩthũri moka nĩ tondũ witũ. Mũndũ ũyũ wa Ngai rithi wa Ngai awona ũrũgamĩte, kiugo kĩa Ngai kĩroiga agĩturumithia ũthiũ wake thĩ agĩturia maru. No thutha wa kwĩnyihĩria rithi ũyũ wa Ngai, tathikĩrĩria raini ya 24. Hĩndĩ ĩyo roho wa Ngai akĩndonya thĩinĩ. Ithuĩ tũngĩtaũkwo presence ya Ngai hamwe na ithuĩ na makanitha-inĩ na kĩgongona-inĩ, kaingĩ tũtihotaga kwĩnyihĩria Ngai, no mbu tũthiaga na mbere na kuuga nĩ ngũmũruta nĩgetha mũndũ ũgataũkwo ũkamenya ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ gũturĩria Ngai ndu. Ariũ na arĩ ithe witũ na korwo mwataũkwo na korwo mwamũkĩra ũhoro ũyũ na ngatho, nĩkĩo kĩngĩkorwo gĩgĩkeno gĩakwa. Na nĩ kũrĩ andũ matararacimicwo, andũ matarabocwo, tondũ nĩ mataũkwo nĩ riri wa Ngai, nĩ mataũkwo nĩ hinya wa Ngai, makenyihĩria Ngai ũyũ magaturumithia mothiũ mao thĩ. Na gagũtungatĩra kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Rekagai mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ ũgataũkwo. Bwana asifiwe sana. Ndĩronya nĩkĩ kĩratũma kĩrĩa gĩkĩ kĩmenemenoke ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na hĩndĩ ĩyo rĩrĩa ndenyihĩirie Roho Mũtheru wa Ngai, kĩgongona gĩkĩgarũrũka gĩothe, ona kwahanire ta kwagĩa itu na gũkĩhana ta kwagĩa nduma. Monthly prayers ĩkoragwo ya Ngai. Nĩ kũrĩ andũ manerirĩria korwo igongona-inĩ ciao, no tũtigũtukania na maruga matagĩrĩire, tũtigũtukania na magongona matagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tathikĩrĩria ũigue. Hĩndĩ ĩyo Roho wa Ngai akĩndonya thĩinĩ. No watonya thĩinĩ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Roho wa Ngai, ti roho wa mũndũ, ti roho wa mwĩrĩ, nĩ Roho wa Ngai. Tondũ mũndũ wa Ezekieli nĩ wakũrana, mũndũ wa Ezekieli nĩ wakũrana atĩ rĩu ũrũgamĩte haha nĩ riri wa Jehova mũnene wa ita. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hoti. Nĩ wega gũkũranaga rĩrĩa riri wa Ngai ũrũgamĩte mbere yaku.
na nĩ njĩraga andũ niĩ ũndũ ndarĩria kĩgongona-inĩ ndiugũkagwo na ndicenjagia na ndingĩaga kuga ũndũ tondũ nĩ ndakanio nĩ mũndũ. Na tigũtarĩka itatarĩkaga ndĩ mũtarĩki mũno. Bwana asifiwe sana. No nĩ wega gũtua matua mega na marumu nĩgetha gũkamenyeka riri wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, hinya wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩyo roho wa Ngai akĩndonya thĩinĩ, nake agĩcoka akĩndũgamia na magũrũ, nake akĩaria naniĩ. Ũthikĩrĩrie rĩu nĩwe ũraria, ici nĩ thiomi. Na rĩkorwo twanyita ũrĩa kiugo gĩkĩ kĩratwĩra, na rĩkorwo mwataũkwo na njĩra hũthũ. Tathikĩrĩria ũigue. Nake akĩaria naniĩ akĩnjĩra atĩrĩ, thiĩ ũkehingĩre gwaku nyũmba. Kwĩ hĩndĩ ya gũtũmwo gĩikaro kĩrĩa gĩ gĩaku. Kwĩ hĩndĩ ya gũtũmwo umagare matũũra. Amen. Nĩ ithuĩ tũtikũranaga mahinda ma gũtũmwo mĩciĩ. Nyũmba cia honoki nĩ iharaganĩte, nyũmba cia hunjia nĩ iharaganĩte. Kwĩ ihinda rĩa gũtũmwo mũciĩ na kwĩ ihinda rĩa gwĩtigithũkania na mũciĩ. Na nĩ tũgũthoma ũhoro wa gwĩtigithũkania na mũciĩ twathiathia. Ũhoro ũyũ nĩ ndĩũthomete na ndũkorie thomaga rĩ. Nĩ thomithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ona korwo no ndĩgũthe gĩthũri, no ndĩgũthe gĩthũri nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ. Ona korwo no ndĩtĩe ta Paũlũ, no ndĩtĩe nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ. Na no ndĩtĩe nĩ tondũ wa Mwathani. Hallelujah. Thiĩ ũkehingĩre gwaku nyũmba. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Na ndiũĩ kana nĩ ũrataũkwo kana hihi ningĩ nĩ ũrĩirwo. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wĩ haha laini ya 25. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ũkanitũ cire itwenyure ngoro tondũ yakĩra hau njĩra nĩ kwemba nĩamu yanembera aingĩ marigwo aingĩ moragia ũhoro umaga naku tondũ matirĩ mawenjera wega horote manĩtio njeno inyuĩ mũmĩũĩ no Ngai yakwo we ndakĩkaga tondũ rũhuho rwanangĩte kĩmera isingĩona mwagĩa no kũhurunja tũrote ithũrana gakinya mũthia mĩnoga mĩteyũka itũrũthiĩ. Tathikĩrĩria kĩbungo gĩkĩ. Aingĩ moragia ũhoro umaga naku tondũ matirĩ mawenjera wega horote manĩtio njeno inyuĩ mũmĩũĩ no Ngai yakwo we ndakĩkaga. Ũguo kwĩ hĩndĩ tũhakaga Ngai na magongona maitũ. Te Mwathani nĩ ndĩrehirie ira
rĩu ndoka mbere yaku na mbũri ya horohio ũgũgĩtũra hau na horohio. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩrarutire ndaira, nĩndĩroraganire ira, na rĩu ndoka na igongona rĩa horohio. Ũcio nĩguo ũmũndũ ũrĩa ũrĩ makanitha-inĩ. Tondũ nĩtũthomagĩrwo thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 5:5 atĩ na rĩrĩ mũndũ angĩkorwo nĩwe mwĩhia ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio, ugai nĩakoimbũra ũndũ ũrĩa ahĩtĩtie, nake nĩoe kĩndũ gĩake kĩa igongona kĩrĩ kamwatĩ kana kaharika kana ndirahũgĩ, athiĩ akarutĩre Jehova Ngai, agatwarĩra mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgakorwo ho mahinda-inĩ macio. Athĩnjĩri no tũgondu mũroya twa horohio, tũngĩ nĩtũrege gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tondũ mehia mangĩ marekwo nĩ mehia ma rũtũrĩko. Ngai ũyũ ahakwo ndekũhakĩka tondũ nĩ Ngai. Igongona rĩa mũriũ no rĩa atekũnyarara, no rĩaku no arĩnyarare tondũ wohinga. Rĩaku no arĩnyarare. Ũgathiĩ ũkoragana na hau ũgaita thakame. Bata nĩ kũroka kanitha-inĩ tene, wĩhure mĩmero, ũgatwara, ũgathiĩ ũcemete thĩinĩ wa kũherethio 5, cemaga ũgĩtonya nyũmba ya Ngai. Haleluya. Ũgagĩcema ũgĩtonya nyũmba ya Ngai, kũherethio 5 no wahingia kiugo kĩa mũndũ ũrĩa warĩ na ũgĩ mũingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ. No tareke ngwĩre ũndũ wa Suleimani, ũgĩ wake rĩ warĩ mũingĩ mũno, no ũgĩ ũrĩa twĩ naguo nĩ mũingĩ tondũ nĩ wa Roho Mũtheru. Ũgagĩthiĩ ũgĩcemete, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wokire na kabũri, ũmũthĩ woka na gategwa, tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ mũtumia wa ndigwa watunyĩte mũgũnda. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ riboti iria ndeheirwo haha rĩ nĩ nditũ ariũ na ithe witũ, nĩ nditũ, ingĩona ndikũgweta rĩera-inĩ maũndũ, tondũ nĩ wakĩmenyerire gũkĩhakaga Ngai, na kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 5:5, kana tiguo kiugaga andũ a Ngai. No ngamwe na ihenya, no ngahe andũ mũrathiĩ. Nĩ nyendaga kũmũria ndigakorwo maũndũ ma Alawii koragwo ĩno. Maũndũ ma Alawii rĩ nĩyo Leviticus, tarora kana nĩyo ũnjĩre. Haya, reke twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka 4 thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 5:4. Ona kana mũndũ ona ũrĩkũ angĩhia arie ũhoro wa kanua gake atawĩcirĩtie wega, ona angĩkorwo nĩ wa gwĩka ũru kana wega, naguo ũndũ ũcio arĩtie akĩhĩta, ũngĩkorwo nĩ wa mũthemba ona ũrĩkũ, nake age kũrũmbũiya aikare ta atekũũmenya rĩ, hĩndĩ ĩrĩa akaũmenya nĩ akonwo mũhĩtia maũndũ-inĩ macio. Ugai amen. Ke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 5, na nĩ gũgakinya atĩ hĩndĩ ĩrĩa akonwo mũhĩtia ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio, nĩ akũimbũra ũndũ ũrĩa ahĩtĩtie. Wakĩhĩtia ũmũthĩ, woragana ũmũthĩ, waruta na andũ ũmũthĩ wahĩtia waiya, woka na kabũri ka horohio, wakĩhoroherio mehia nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho mahinda-inĩ macio, rũciũ ningĩ waruta nda, woka ningĩ na kabũri ka horohio, Ngai ndarahakĩka. Ũthikĩrĩrie na ũigue, tathikĩrĩria ũigue raini ya 6. Nake atwarĩre Jehova kĩndũ gĩake kĩa igongona rĩa ihĩtia nĩ ũndũ wa ihĩtia rĩu ahĩtĩtie, nakĩo gĩtuĩke kagondu karutĩtwo rũũru, ona ge kamwatĩ kana kaharika,
gatuike kaigongona ria mehia nake muthinjiri Ngai amuhoroherie ni undu wa ihitia riu riake tajira mukirite tugondu tuigana twa mundu umwe be muthinjiri Ngai ni murabatara kwara hukari ithi mutikarithio nyama cia magongona ma daimono Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha haya vitu vya urutanini tiraini ya kaigana ya 25 niho ndirenda gukuhe uhoro waho na ndugakorwo na ihenya tathikiriria wigue uhoro wa mihindo no riri we muru wa mundu menya ati andu acio ni magakuoha na mihindo na ndugacoka gucanga thiini wao haleluya ugai amen mihindo ino ni mitaure na njira nyingi haha ni haugi ni kuri andu mohirwo ni atumia ao na mihindo matingihota kuga uria Ngai arenda tondu ni mohirwo ni akao ni kuri atumia mahetwo roho wa nabii no matingihota kuga uria Ngai arenda tondu mohirwo ni arume ao na makiohwo ni nyumba ciao ni kuri andu mahurirwo bathi makihurika mihindo ya kunyararithia wira wa Ngai niyo yohete andu a Ngai na niyo nyitite andu migwate Mwathani Ngai witu arogocwo uyu ni mugambo wa Ngai giki ni kiugo kia Ngai kiria gutari hindi gigucenjia ona kana kigaruruke Ngai uria wikarire giti gia tha Ngai uria wikarire giti gia theru akira muru wa mundu menya ati undu ucio andu acio ni magakuoha na mihindo na ndugacoka gucanga thiini wao ngwendaga twicirie uhoro wa mihindo iria yanoha wira wa Ngai ngwendaga twicirie uhoro wa mihindo iria yanoha kanitha wa Ngai ni kuri families ciendaga ituike no cio ingitungata gutiri kundu kungi kungitungatwo gutiri andu angi mangitungata ucio ni muhindo wa kuoha wira wa Ngai ni kuri mundu wionaga te mundu kuri ndari mundu ungi angirekereria wira wa Ngai ona ndari training angitwara mundu ya Ngai etagwo Jahiki Obirire ukoha wira wa Ngai na muhindo wa mundu waku we mwenyewe nduciaraga ndureraga ni tondu wa mundu uria wi thiini waku ucio ni muhindo Bwana asifiwe sana mihindo ni mingi iria tukugweta uhoro wayo na muhindo uria wohete wira wa Ngai muhindo uria nyonete muritu muno ni wa mundu uretua muru kana mwari wa ithe witu na tiwe na nikio muru wa ithe witu Paulo oigire andu aria mamugitiire hinya rugendo-ini ni andu acio aria metuaga ariu na aria ithe witu na tio ucio ni muhindo wa gwitua na muhindo wa gwitua ni muru muno tondu pretendaga ni urarira no ti kurira urarira muhindo wa gwitua ni muru muno tondu ni hotaga gwitua ni kurikira urikiire
no nĩ ũramenya ũrarikĩra nĩgetha wone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ũcio nĩ ũmũndũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra, na ndiũĩ kana kĩhunjio gĩkĩ nĩ kĩragũkinyĩrĩra na njĩra hũthũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mĩhĩndo mĩingĩ yanoha andũ a Ngai, no wohwo nĩ mũhĩndo wa mũkaguo, no wohwo nĩ mũhĩndo wa mũrũme guo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No Ngai ndakanareke tuohwo na mĩhĩndo ya ũrimũ. Ngai ndakanareke tuohwo na mĩhĩndo ya ũrimũ tũthapie nginya wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Ngai ndakanareke njohwo na mĩhĩndo ya ũrimũ. Nĩkĩo ndĩmwĩraga niĩ ndirĩ rungu rwa watho. Niĩ ndirĩ rungu rwa watho wa mũndũ ona ũrĩkũ. Ona we ndirĩ rungu rwa watho waku, ndũbatiĩ kũnjirithia. Ũrĩa ũngĩnjirithia no mwene ũhoti na mwene wĩra, no tiwe. Ndingĩgũcokeria ciũria ũngĩũria. And you know that. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ta wĩcirie, roho wa Ngai nĩ atonya thĩinĩ wa mũrũ wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Ezekieli, no nĩ athĩrĩrio roho wa mĩhĩndo atĩ nĩ ũndũ wa gũcangacangaga thĩinĩ wa andũ acio. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana mũno. Hinya wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na wĩrute mĩhĩndo-inĩ ĩno ĩkuohete, no nĩ tũkamĩtaũra na njĩra cia mĩthemba ĩrĩ kana ĩtatũ. Nĩ tũkũmĩtaũra mĩhĩndo ĩno, tongwĩraga kiugo kĩa Ngai nĩ kĩũgĩ mbari ciothe. Ũreke tũkinyie ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ezekieli, na wĩte arata aku ũmere ũkai mũsubscribe na mũthikĩrĩrie Theophilus TV nĩgetha wohorwo ũmũndũ-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũgũkorwo ũhunjĩtie kiugo kĩa Ngai. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV na mwena wa YouTube. Ngai aromũririkana. Nĩkĩ gĩatũma ũhoro wa mĩhĩndo yoneka hĩndĩ ĩrĩa roho wa Ngai atonya thĩinĩ wa mũrũ wa mũndũ wa Ezekieli? Nĩ tũkamenya rũciũ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkamenya rũciũ na nĩ tũgataũkwo. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩho yathiĩ gũthĩnjwo, na rũhiũ yume muoyo, ngera njĩra ndũkae gũtwarwo, ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maheni.
Bye bye. God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda na to migunda tu ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda ria imarindi. Mwihaririei mugie na migunda mirathime ni Ngai. Ngai amurathime na mwike wega. Guku guothe murona nitukumwenderia o ploti ni 190. Aria meguka mbere andu 5 tukumahe na 150 offer. Aria twina guku muthi magurite mundu eka nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190. No aria meguka mbere ni 150. Namba cia thimu ni 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahura thimu namba iyo ni ukwaririo kana ni ukwaraniria na muiritu ugwitwo Salome Wambui. Ni eguguteithiriria kuma hau guthii na mbere nginya utigirirwo ni wanyita title deed yaku. Thank you. Mwiroreri na murumireri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu ona enio turuboyagia leu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici ire na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church ni turagwikira free delivery o hari uriwe wagura mabuku maingi na thogora wa wholesale. Kuhoro makiria aranene na ithuĩ kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana utucerere kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akurathime na urore magukumia. Amen. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki
na noyo wa River neno nĩ Sabaki Bridge rũĩ rũrũ ĩtĩrĩire haha iria-inĩ ĩno nĩ taũni ya Malindi na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno, mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri, onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa mũrata wa Ngai Limited. Ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri Theophilus Plaza mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu nĩ Salome ũrĩa ndamwĩragĩra twĩ kũrĩa Malindi. Ataitũ nĩ cirĩkũ? Karibuni. Karibuni sana huko kwa mũrata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante. Ĩno nĩ ya Wallace Muigai wĩgwatĩre taitũ. Thank you so much. Nitoke na tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thank you mũno. Ngai amũrathime. Amen. Ĩno nĩ ya Joel Karanja. Niwe ũyũ. Thank you mũno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard niwe ũyũ. Yes, thank you. Thank you mũno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wĩgwatĩre taitũ. Asante. Thank you mũno. Nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra taitũ. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa mũrata wa Ngai Limited. O torĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Ndakugeithia we mwirori wa Theophilus TV o hamwe na mũrata wa Ngai TV. Gĩkũnyita ũgeni niĩ Pastor Tito wa Bethi o hamwe na Bishop John Gĩthirĩ mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 kũrĩa tũrĩ kũrehagĩra tabarĩra ya ngurunga-inĩ ũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tũmenye kiugo kĩa Ngai na njĩra ya wariĩ, ũmenye na ũgĩe na ũgĩ wa kiugo kĩa Ngai. Karibu, karibu sana. Wakana cia thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Tũgĩtongorio nĩ Sami Nene na Efatha, tũkarũka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai.
cia mahoya na mathaithana nĩ amu itũteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. Roho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Maguta maria witiriirio we wendaga utamburwo kana Ngai atamburwo ni undu wamo. Wendaga uagocwo, wendaga we mutuike ati we niwe hunjagia muno. Riu nie no thiage handu ngenda gutamburwo, ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanikire, kwaya kuhoteka kanitha-inĩ waku kuri undu wahanikire, kwaya kuhoteka giikaro giaku kuri undu wahanikire, tondu wa kwaga kurugama mwanya-inĩ uria wi waku Mwathani arogocwo, tondu wa kwaga kumagara ugathaithane, tondu wa kwaga gwika undu uria ui mwega wa gwikwo, kwaya gukorwo hena undu wagirie kuhingia. Ni o wakana wona ciahanda thaa 4 cia rucini thiini wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nitugie kariko. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ni Jehova we mwarekanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na nake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha.
baba kurora na kungi tiga kuhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anathi igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga
waiga imeni Uriane wogasiaro airae okeku Oiburage madani matari na guaya Korosia cia menya ni ageni gukuthi Korosia cia menya ni ageni gukuthi Uriane wogasiaro airae okeku Oiburage madani matari na guaya Korosia cia menya ni ageni gukuthi Korosia cia menya ni ageni gukuthi Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na murumireri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu onaye ni turuboyagia leu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale oguku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici ire na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kuruboya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Ndakugeithia we mwirori wa Theophilus TV o hamwe na Murata wa Ngai TV. Gikunyita ugeni nie Pastor Tito wa Bethi o hamwe na Bishop John Githiri muthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaini kinya thaa 4 kuria tuli kuhagira tafarire ya nguru Ngai-ini utaukwo ni kigo kia Ngai tumenye kigo kia Ngai na njira ya wari umenye na ugie na ugi wa kigo kia Ngai. Karibu, karibu sana. Wakana cia thaa 4 cia rucini thĩinĩ wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Tugitongorio ni Sami Nene na Efatha tukaruka na nyimbo cia kugoca Ngai. Get
cia mahoya na ngoro yakwa yothe Ngai ngĩgũthaithaĩ meciria-inĩ makwa ngoro-inĩ yakwa ndĩna ruo na mathaithana nĩ amu itũteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. Ũthingue wa airĩtu na ũtheru hamwe roho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo maguta maria uitiriirio we wendaga utamburwo kana Ngai atamburwo ni undu wamo wendaga uagocwo wendaga we mutuike ate we niwe hunjagia muno riu nie no thiage handu ngendaga gutamburwo ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanikire, kwaya kuhoteka kanitha-inĩ waku kuri undu wahanikire, kwaya kuhoteka giikaro giaku kuri undu wahanikire, tondu wa kwaga kurugama mwanya-inĩ uria wi waku. Mwathani arogocwo tondu wa kwaga kumagara ugathaithane, tondu wa